Minista wa giteri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na mũnene wa borithi Douglas Kanja matongoririe maabitha nene rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri harĩ gũcerera maabitha 10 a borithi arĩa mathiĩte na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi thutha wao kũgurario marĩ wira-ini harĩ kĩonereria kĩa ũnyitĩrĩri wa thirikari kũrĩ maabitha aya na bamĩrĩ ciao ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ũritũ. Our visit is to appreciate and stand with and in solidarity with our men in uniform who make sacrifices every day to keep us safe and to keep our country safe. During our visit, we are very happy to note that most of those officers are recovering well and that they are getting the best medical care. Harĩ maabitha ya 10 marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani, anana ao magĩire nguraro kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya itoi cia Al-Shabaab thikũ 2 hĩtũku. Birigiceni-inĩ ĩrĩa matwarithagia na mbere mũtitũ-inĩ wa Boni kaunti-inĩ ya Lamu gũkũ maramũkĩra ũrigiti kũrũmĩrĩra nguraro njũru iria agĩire bũrũri-inĩ wa Haiti. Hĩndĩ ya birigiceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ maabitha borithi a Kenya harĩ kũng'ethanĩra na ikundi cia ekinaĩ bũrũri-inĩ ũcio. Igũkũ ũcio ũngĩ agĩire nguraro hĩndĩ ya ngahĩha iria ciatuthũkire mwena wa Gatabarikoi kaunti-inĩ ya Narok. We are happy that all of them are out of danger and now recuperating in the hospital, and we believe that most of them should be out of hospital soon to go back to serving our nation. Our police officers and our men in uniform are every day sacrificing to protect us. The reason why our country is peaceful is because somebody somewhere is making a sacrifice. Minister Murkomen akĩgweta maabitha aya ta njamba cia bũrũri kumana na ũrĩa mehothaga mĩoyo yao harĩ kũng'ethanĩra na itoi nĩguo kũiga bũrũri na thayũ. Igũkũ akĩũria mũingĩ wa bũrũri kuonagia maabitha aya wendo na kũmahĩmbĩria ta njĩra ya gũkũrana wĩrutĩri wao harĩ gũthingatithia thayũ wa bũrũri. Those marks of war, fighting the enemy, is basically the reason why we are at peace. And I remind citizens of this country to continue praying for our police officers, to continue supporting them wherever they are. Whenever you come into contact with a police officer, it's important to demonstrate through acts of sacrifice and patriotism our love for them and our support for our men and women in uniform. Ciĩgiĩ ngahĩha iria ciatuthũkire mwena wa Gata kaunti-inĩ ya Narok gatagatĩ ka mũingĩ ũrĩa watitagĩra mĩgũnda yao kumana na kũhahamwo na maabitha a borithi. Murkomen augĩte rũhonge rwa kũnyabara ũruti wĩra wa borithi a EPOA nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria wao kĩũmbe nĩguo gũkũrana kana kũrĩ na maabitha a borithi magararire watho. Rĩrĩ DCI yambĩkĩte ũthuthuria wĩgiĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩacũngĩrĩire gũtuthũka kwa ngahĩha ici. In all these investigations, we believe that the truth will come out, and if there is anyone who will be found culpable, the law will take its course, and eventually justice will be done. It is in the interest of this country that resolutions of all disputes, including in this situation of Narok of land disputes, are done peacefully. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Kenya.